Itura-inĩ rĩa Gacembe mwena wa Mount Narok, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru, igongona-inĩ rĩa mathiko nĩkuo ateti a thiriti ya Gachagua mararameire magitetera kũmbwo gwa kĩama kĩa DCP. Rigathi wa Gachagua araregire kuheo sakramenti UDA. Okajia DCP muragiria le sakramenti niki. Na kĩama nĩ gĩake ona inyuĩ mũrakĩra sakramenti mũrĩ aika. Koguo tũrahoya atĩ thirikari ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo tolerance onayo, na hĩndĩ ĩrĩa njata ya mũndũ ĩrokĩra matigatuĩke a kũmĩhũra. Njata ya Gachagua akona ĩrokĩra nĩ ĩrokĩra, o torĩa nake ya Ruto yokĩrire hĩndĩ yake. Na atongoria arĩa igũta mehata ngĩndĩronire harĩa haitũ Njoro arĩmi mũthenya wa iyo maunganĩte hau handũ ho moke kuomboleza maroka gũtũthomera atĩ Gachagua nĩ mũkabira. Meitha maume mejiunge na DCP kana matigane na ithu. Atongoria ya makĩaria thutha wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na governor wa Naikuru Susan Kihika kũruta mahĩtia kũmbwo gwa kĩama kĩu marĩ itũra-inĩ rĩa arĩmi gĩcigo-inĩ bunge kĩa Moro. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote. Na ndio hata mimi nikiona kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za kabila, za ukabila. Mimi nikiwa governor wa kaunti ya Nakuru nasema nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Rĩu athiriti ya Gachagua magitetera kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ na kĩrĩa maugĩte gĩtiũmbĩtwo na mũthingi wa ũndũrĩrĩ ta ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩkana. Mmemsumbua Rigathi, hata akiwa hospitalini mnafuta yeye kazi, hata una utu. Sasa mnaita yeye mkabila, ameform chama ya wakabila. Mimi mwenyewe ni Maasai kutoka Narok. I'm the deputy secretary general. Chairman wetu ni kutoka Kajiado, Ole Parsena. Na turamera kwaragia ndeto njuru cia mutongoria witu matige. Agĩkorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra metere kahinda maumirie ofici tucingire tumarutire wĩra mwega. Ona kũhana ũguo kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ gũkĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya nĩ amwe ya atongoria makĩenda kũmenya kĩoneki gĩakĩo kũrĩ Akenya. No nginya matwĩre atĩrĩrĩ, kando na Ruto must go rĩ, nĩ atĩ ũngĩ kĩama gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire. Sasa sisi ni watu wa kazi, siasa nimeambia wanasiasa wakuwe werevu, siasa ni 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.